Kivulini Makongeni Thika barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa niho andũ ana ndereba wa tuktuk na athii ake atatũ makuĩrĩire thutha wa tuktuk ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgũthana na matatũ ĩno na makua hau. Njiguire ĩmwe tua gĩcoka kũrora rĩ ndona tukutuku ĩkuruĩtwo nĩ mbathi. Tukutuku nĩ hania ta ya garagara maita maigana ũna na ngwĩciria nake ndereba wa ngari nĩ ũndũ wa impact ĩrĩa yumaho nĩakinyire breki na rĩngĩ acoka release ũgacoka amĩongerera impact rĩngĩ na koguo mũtino ũcio wakorwo ũkĩhanĩka na gwakorwo na andũ ana makelus mĩoyo yao ya andũ aya anini nĩo mahotire kũgeria gũteithia kũgucia tukutuku ĩyo tondũ ĩkũmondetwo ĩkahana kĩndũ kĩngĩ. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ na aikari a mwena ũyũ makiuga barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati. Ũkarigwo kai keep distance nĩ kuga atĩa no kona mũndũ ũrĩa atwarithĩtie ngari ndaratwarithia wega ta rĩu ũngĩrora haha na pedestrian mũndũ ũcio kiri atengerete atuĩka wa gũkururia tuktuk na yatuĩka ya gũte mĩoyo ya andũ ana ũrĩa atarĩ wega. Haha nĩ gĩkuũ hĩndĩ ciothe andũ makoragwo manyitĩrĩire magĩkĩra haha ona hatuĩka hena zebra crossing ngari ici ciothe itiũĩ zebra crossing. Rĩu makĩenda ministry ya waki wa barabara kũgathĩka mĩgĩko ya kũnyihanyihia thibindi. Bambu iria nini ciĩkĩrwo na iria nene na nĩgetha ngari nyihie speed kũndũ gũkũ. Number 2, barabara ĩno ũngĩkorwo ndĩgwĩkĩrwo bridge haha ithuĩ ta ikari tũnyiheo hinya na tũrũgamĩrĩrwo nĩgetha twĩkĩrĩre bambu mwena twĩkĩrĩre ndaraca. Tũroria Kenha moke haha narua meke kaũndũ ka narua okorwo nĩ bambu ciĩkĩrwo tondũ tũrona haha hena thukuru. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire nĩ twarirwo mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika. O ũrĩa kũrakĩa noguo namba ya andũ arĩa marakua kumana na mĩtino ya barabara ĩrongerereka. Rĩu ahũthĩri a barabara makĩenda kĩhonia kĩa naihenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.